kungi riria ndaguthaitha thikiriria na unjitikire kana unjitike narua riria ndaguthaitha ni ciugo ciaririo ni mundu gwitwo Daudi na makiria hari cio ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria muthenya wa umuthi ni gukiuga atia ni ihoya ria tugukorwo tukihoya Ngai ati ona thengia minyamariko mitangiko iria tukoragwo tugicemania nayo mahinda kwa mahinda ni tukoragwo tugikia kana mahoya kuri Ngai na tukamwira ati maria kana mahinda maria ndakorwo ngiukaira itikira guthikiriria na kuigua kana gukorwo ukinengera gutu gwaku no uthikiririe gukaya gwakwa ndugetikire ngorwo ngiguthaitha mwathani ukirite uguo ni ciugo njega iria igũkorwo igĩtumĩrĩria muthenya wa umuthi na ngwenda ukue riu ari ta ihoya rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩtũtwarithia na makĩria kiumia gĩkĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ciothe twahoya ni itanya ritũ atĩ Ngai nĩarĩkoragwo agĩtũigua kamũhari. Nako ga gatatũ gakiuga ũtũro wakwa nĩ gũthira ũrathira o ta ũrĩa ndogo ĩthiraga mwĩrĩ wakwa urakana o ta mwaki. Nako ga kana gakauga atĩrĩrĩ nako gakana gakauga atĩrĩrĩ horeria ngahĩha o ta nyeki nĩnjũrĩtwo nĩ ngoro yaku kana nĩnjũrĩtwo nĩ ngoro ya kũrĩa irio. Nĩ ciugo kana tũgĩcoka kamũhari kau ga gatatũ gakiuga atĩ ũtũro wakwa nĩ gũthira ũrathira o ta ndogo ũrĩa ĩthiraga mwĩrĩ wakwa urakana o ta mwaki. Na makĩria hĩndĩ ĩno nĩ mũndũ gwĩtwo mũndũ ũĩkaine ta Daudi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mĩtangĩko-inĩ na mĩnyamarĩko-inĩ agĩkorwo agĩikia ihoya na makĩria ihoya rĩrĩ rĩa kũria Ngai atĩ ruo rũrũ nĩ rũkinyĩte handũ rũkamũingĩhĩra mũno, ruo rwa mũtũrĩre rumanagia na maũndũ matiganĩte, amwe nĩ mathĩna ma mwĩrĩ, amwe nĩ mĩtangĩko ĩrĩa maratũngana nayo. Rĩu nĩ makinya mahinda ma gũkorwo magĩcokia ciana thukuru matiũĩ gũgũthiĩ atĩa, amwe nĩ makinya mahinda ma gũkorwo makĩneana kana makĩhotha na kũrĩ Ngai no matiũĩ gũgũthiĩ atĩa. Na nĩkĩo ndakorwo ngĩgũthomera ciugo ici ikorwo igĩtũmĩrĩria muthenya wa umuthi, ciugo cia kuma Thaburi 100 kamũhari ka 1 nginyanagia ga 3. Icio nicio ciugo iria igũkorwo igĩtũtongoria muthenya wa umuthi, na rĩu na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ ya igagũrĩrwo rũcinĩ rũrũ, tukorwo tũgĩthiĩ na mbere na kũmũrĩka maũndũ matiganĩte marĩa monekanĩte gũkorwo makĩhanĩka kuma ituri itiganĩte gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, na makĩria tũgĩcokereria rĩu twacokereria na tũmũrĩke marĩa makoretwo mamũrĩkĩtwo na njĩra nene ngathĩti-inĩ citũ cia muthenya wa umuthi. Mahinda mothe na twacemania na Kariuki wa Ndũti nĩ ngwĩtĩka tũragũkinyĩra na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mwena wa Facebook, twandĩkĩre ndũmĩrĩri yaku @Mũthingi TV nĩ tũgũkorwo tũkĩnyamũkĩra gũtũguo. Haya, na rĩu tukimurika maria monekanĩte gũkorwo mahetwo warie ngathĩti-inĩ citũ cia muthenya wa umuthi. Ndĩna ngathĩti igĩrĩ, ngathĩti ya The Daily Nation oro hamwe na ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ici cierĩ ũhoro ũrĩa wonekanĩte gũkorwo hetwo warie na njĩra nene nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kũhurũkio kwa mũndũ ũĩkaine ta CDA Francis Ogolla. Ngathĩti ya The Daily Nation, final send off. Nayo ngathĩti kana ũhoro ũcio ũkamũrĩkwo page-inĩ ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana na ya gatano. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩkamũrĩka ũhoro wĩgiĩ Ruto promises thorough probe to ally suspicion, atĩ President Ruto nĩakoretwo kana nĩarakorirwo agĩathana atĩ ũthuthuria mbaranginya nĩgũkorwo ũgĩtabanio igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa mũndũ ũĩkaine ta Ogolla. Page ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana, ya gatano, ya gatandatũ na page ya mũgwanja. Ũhoro ũcio nĩguo tũkwambĩrĩria naguo na makĩria o ta ũrĩa ũkĩmũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia muthenya wa umuthi. Ngwambĩrĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Final salute, tears, pain and heartbreak as Ogolla buried. Muthenya wa ira bũrũri wa Kenya na makĩria itu rĩa kĩhanĩrĩria rĩrakorwo rĩkĩgomera na njĩra nene gũthikwo kwa General Francis CDA Francis Ogolla. Ũtoguo ndagũtarĩria nĩ atĩ Francis Ogolla akuire kumanagia na mũtino ũrĩa ũrahanĩkire kana wahanĩkire kumanagia na kũgwa kwa ndege ĩrĩa yakoretwo ĩkĩmũkua muthenya wa Friday. Ndakorirwo ngĩgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ndege ĩyo na makĩria kumanagia na ũrĩa yagĩkoretwo ĩgĩthondekwo. Wona cihanda wega kana hĩndĩ ĩrĩa cirehandire wega thaa 9 na ndagĩka 49 family kana andũ arĩa tũngiuga nĩo family members nĩo marakorirwo magĩgĩikĩria mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla tĩri. Mũndũ ũĩkaine ta Ogolla nĩakoretwo agĩikia rĩtana na kuga atĩ no endekithia akorwo akĩhurũkio gwa kahinda ka mathaa 72 kuma hĩndĩ ĩrĩa agakorwo akĩhurũka, na hau niho marakorirwo makĩrũmĩrĩra ũndũ ũyũ. Ogolla arathikirwo ona hatarĩ ithandũkũ kuona atĩ we nĩendekithia
wĩtĩkĩtie kana nĩ mũndũ ũrĩa tũngiuga atĩ arĩ mũkristiano mũrũmu na nĩ augĩte atĩ we angĩenda kũrũmĩrĩra mũhiano wa Jesũ, na nĩho augĩte atĩ wona akuonwo ende gũkorwo akĩohwo na matama nĩguo akorwo agĩkĩhurũkio. Gũkĩrĩ ũguo atongoria matiganĩte nĩ marakorirwo magĩkĩrekereria ndũmĩrĩri ciao cia macakaya na makĩria cia rambirambi na makĩria kumanagia na gĩkuũ kĩa mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogolla. Mathaa ma thaa 1:40 nĩguo ndege ya Kenya Air Force ĩrakorirwo ĩkĩhutia tĩri wa kũrĩa mwena wa Kisumu nĩ rĩragĩkuĩte mwĩrĩ wa mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla. Gũkĩrĩ ũguo mũrũwe na ũrĩa ũĩkaine ta Joel Rabuku nĩ arakorirwo agĩthiĩ na mbere na gũtũgĩria ithe gũkũ agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ arakorirwo akĩambĩrĩria tabarĩra itiganĩte. Rabuku akiuga atĩ ndegũtigithĩria harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ atwarithia na mbere tabarĩra ici itiganĩte arĩ hamwe cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ akorwo agĩcokereria werũ mathukuru marĩa marĩ mwena ũcio, gũkorwo agĩaka kanitha, gũkorwo akĩenjithia kĩndũ gĩgwĩtwo ta boreholes na gũteithĩrĩria kĩndũ gĩgwĩtwo community. No gũkĩrĩ ũguo Joel nĩ araugire atĩ we ndarĩ na bata na gĩtĩ kĩa ũteti, na nĩ kuga atĩ we arenda gũtwarithia na mbere kĩndũ gĩgwĩtwo legacy ya ithe mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogolla. Rabuku nĩ aronekanire gũkorwo arĩ mũndũ ũmwe wĩna hinya mũno na makĩria rĩrĩ maũndũ maya mothe marakoragwo magĩkĩhanĩka. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ateanĩirie mĩhuhu yothe na makĩria gũthiĩ na mbere na kuga atĩ President William Ruto na mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla marĩ arata a hakuhĩ mũno, na koguo agĩteanĩria mĩhuhu o yothe ya kũhoneka kwa mũtino ĩno na njĩra ĩkĩrĩ na kĩriga. Gũkĩrĩ ũguo Akenya aingĩ nĩ marakoretwo na makĩria kuma mwena ũcio nĩ marakoretwo magĩkĩara mĩtongoro mĩnene ya raini na makĩria barabara-inĩ ya Kisumu Ndori gũthiĩ mwena wa Kogelo, na kũrĩa maragĩtanyĩte waya gũkorwo mwĩrĩ wa General Francis Ogolla nĩ gũkorwo ũkĩhĩtũkĩra hau makorwo makĩũhe tharuti ya mũico, no amwe ao marakĩinũkire makĩria andũ tũngiuga atĩ ngoro ciao cinamĩte kuona atĩ mũthabara ũyũ ndũnakorwo ũgĩtigĩrĩra hau. Aratongoretio nĩ nduthi inya arĩ ta njĩra ya kũheo gĩtĩo kĩa mũico mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla. Na gũkĩrĩ ũguo atumia oro hamwe na andũ arĩa tũngikiuga nĩ andũ a mbeũ njĩthĩ nĩ marakoretwo makĩyumĩria na njĩra nene na gũkorwo makĩina nyĩmbo iria tũngiuga nĩ cia kuma rũrĩrĩ rũrũ rwa the Luo community cia gũkorwo magĩkĩinĩra mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla na makĩria gũkĩmũbid kĩndũ gĩtagwo ta farewell. Gũkĩrĩ ũguo kwarĩ matanya make toguo ndagũtarĩria we gũkorwo agĩthiĩ kwa kahinda ka mathaa matanyihiire 72 kuma hĩndĩ ĩrĩa ahurũka. Ũhoro ũyũ ũgagĩthiĩ na mbere na kũmũrĩkwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Tribute General Son Joel defends for the relationship with President William Ruto. O toguo ndagũtarĩria Joel Rabuku na ũrĩa nĩ mũrũ wa kana nĩ mwana wa mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogolla nĩ mũriũ wake arakorirwo agĩtarĩria atĩ mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla na mũndũ ũĩkaine ta President William Ruto nĩ andũ mararĩ a thiritũ ĩmwe ya gũkorwo na ndũgũ nene mũno na makĩria ũruti-inĩ wao wa wĩra. Mũndũ ũĩkaine ta Ogolla nĩ arakoretwo arĩ mũrata wa hakuhĩ mũno na makĩria kũrĩ President William Ruto. In fact President William Ruto nĩ araugĩte atĩ korwo nĩ ararĩ na ũhoti wa gũkorwo akĩendekithia mũndũ ũngĩ akorwo CDF wa bũrũri ũyũ na angĩrendekithirie mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogolla. Ririkana President nĩ aheanĩte kana no gũthiĩ na mbere na kuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Ogolla hĩndĩ ĩrĩa akorirwo akĩenda kwandĩkithia mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla gũkorwo atĩ the next CDF wa bũrũri ũyũ, andũ arĩa tũngiuga nĩo presidential advisors oro hamwe na andũ matiganĩte arĩa makuhĩrĩirie president nĩ mamwĩrĩte ona ndakagerie gwĩciria mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla. No thutha wa president gũkorwo makĩrĩanĩra gĩathĩ na gũkorwo makĩaranĩria na mũndũ ũĩkaine ta Ogolla, Ogolla nĩ akorirwo akĩmũhithũrĩria maũndũ maingĩ mũno na hau nĩho President William Ruto onire na kũringana na ũrĩa oĩ nĩ atĩ mũndũ ũĩkaine ta Ogolla nĩ mũndũ wa kĩo, nĩ mũndũ wa bata, na nĩkĩo amũheire wĩra ũcio wa CDF kana Chief of the Defence Forces. Ririkana gĩturwa gĩkĩ nĩ gĩturwa kĩmwe gĩkoragwo kĩnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ, na president ona nĩ erĩtwo ũngĩhota thura andũ a kuma rũrĩrĩ rwaku na arĩa ũngiuga nĩ andũ arĩa ũngĩ trust. No President William Ruto akiuga atĩ wĩra wa Ogolla nĩ wĩra wekũrĩkanĩte ona thengia gũkorwo atĩ nĩ magĩte na ngarari tarĩki 15 hau nĩ gũka mwaka wa 2022 mwaka wa 2022. Uhuru and Raila skip Ogolla's burial in Siaya. President kana wana hau gabere mũndũ ũĩkaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta arĩ hamwe na mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition na ũrĩa ũĩkaine ta Raila Amolo Odinga makinya mathiko-inĩ ma mũndũ ũĩkaine ta General Francis Ogolla CDF kana CDF. Raila Amolo Odinga no nĩ akĩrĩ kana kũringana na mũndũ ũĩkaine ta Siaya Senator na ũrĩa no mũrũ wa nyũkwa na Raila Amolo Odinga nĩ aratarĩirie na njĩra nene atĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga ndarakoretwo akĩigua wega, no na gũkĩrĩ ũguo agagĩthiĩ na mbere na gũtarĩria atĩ nĩ arakoretwo agĩtũmwo ndũmĩrĩri cia macakaya. Ona ningĩ mũndũ ũĩkaine ta Oburu Odinga agĩtarĩria atĩ nĩ aratũmĩtwo ndũmĩrĩri cia macakaya nĩ mũndũ ũĩkaine ta former president
Uhuru Muigai wa Kenyatta. Gukiri uguo ni wega umenye ati mundu wikaine ta President Uhuru Muigai wa Kenyatta ari murata wa hakuhi muno na mundu wikaine ta General Francis Ogolla. Niki mundu wikaine ta Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wakorirwo ona akiambatiria ngathe mundu wikaine ta Francis Ogolla na akimutua munini wa mundu uria tungikiuga niwe wakiri kana wakiri SDF uria tungikiuga ni retired no uria wikaine ta Kibochi ririkana no urakorirwo agitigira matamu ma wathani mundu wikaine ta Francis Ogolla. Gukiri uguo mundu wikaine ta Oburu Odinga ni arakorirwo agikinya ndomereri cia macakaya. Ririkana muthenya kana muthenya wa Saturday mundu wikaine ta Raila Amolo Odinga onake ni akinyitie igongona-ini ria kiririkano ria mundu wikaine ta Ogolla na ona makiria agikionekana gukorwo makiaraniria hamwe na mundu wikaine ta President William Ruto oro hamwe na ningi gukorwo makiaraniria na njira ya hakuhi muno na andu aria tungikiuga ni aria makiri thirikari-ini. Mbica ici ni ciakorirwo igitambio ng'enda-ini na njira nene muno muno. Thikiriria riboti haha. Murata umwe na uria utanetikira gukorwo akiumburwo ritwa riake na makiria ni arakorirwo agikiuga ati President Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari bururi-ini wa Kenya. Thikiriria President muhuruku wira kana President wa kana wa bururi uyu President wana hau kabere Uhuru Muigai wa Kenyatta ndari bururi-ini wa Kenya na nikio atanekinyia mathiko-ini ma mundu uikaine ta General Francis Ogolla. President Uhuru Kenyatta kurerikana ati ari kuria bururi-ini wa USA na kuria aragithie na mbere na kwarira micemanio itiganite na makiria iria tungikiuga ni itemi-ini ria gucokia thayu. Ririkana ni akoragwo na wira ni aheirwo wira ucio wa gutigirira ati ni acokia thayu mabũrũri matiganite. Uhuru agithie na mbere na gukiuga ati ni mundu uria ugithiete na mbere na gutuma ndomereri ciake cia macakaya no na mutambo-ini wa Twitter Uhuru ni onekanite gukorwo nima agikorwo akirekereria uhoro uyu na makiria na njira ya gutuma ndomereri ciake cia macakaya. Kwirikanite ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni ugite ati wona acokereria guku bururi-ini ni agatigirira ati ni athie kuona family ya Francis Ogolla na gukorwo akineana gitio giake kia muthia na makiria kuri family iyo. Gukiri uguo atongoria matiganite ari hamwe na Oburu Odinga ni marokereire na njira nene na makiria magithii na mbere na kuga ati kuria mwena wa kundu tungiuga ni wa kana kuria tungikiuga ni kundu gugwitwo atia kuria mwena wa Nyanza ni gukoretwo na atongoria aingi aria monekanite gukorwo magika kana magikorwo magikua na njira ya ngungo guku agithii na mbere na kuga ati ni wega makorwo magitigirira ati ni makorwo magitabanirio uthuthuria uria wagiriire kana Ogolla ni atabanirio uthuthuria uria wagiriire kumenya niki kiamurire. Hau ni tuguka thikiriria nake Raila Amolo Odinga akirekereria ndomereri yake ni arakorirwo akirekereria ndomereri ino mwanya matari na andu aria tungiuga ni atongoria kana ateithiriria ake kuma moho wa Azimio. Gitumi kwirikanite ati Raila Amolo Odinga ni angirendire ndomereri ino ikorwo ya mwanya na makiria gutigakirikane ati Ruto kana gutigakirikane ati ni arakorwo agiukirira na njira nene mundu ugwitwo President William Ruto ogikiririkanagwo ati turatindika ndama yake ya mundu ugwitwo Raila gukorwo akihuranira gituro kia African Union. Uhoro ucio ukamurikwo oro ringi page-ini ya gatano ya gatheti ya The Standard. Page ya gatandatu gatheti ino ni ati nake President William Ruto ni augite ati na njira nene ni egutigirira ati uthuthuria mbaranginyo ni wakorwo ugitabanio itemi-ini ria kumenya niki kiarire kiria kingi na gucungiriria mutino uyu. President William Ruto agakiuga ati we eta murugamiriri wa andu aria tungiuga ni mbirarũ ni egutigirira ati ni ahuthira hinya wothe wa githirikari wa kumenya niki kirarire kiria kingi na makiria gucungiriria mutino uyu. Gukiri uguo President ni augite ati njiragano cia mahinda kwa mahinda iria ciukaine ta extrajudicial killing na makiria kana iria cingitwo political assassination ni egutigirira ati wathani-ini wake ni ciokorwo ikieherio na njira ya gutigirira ati gutiri undu ta uyu ugakorwo kana ugukorwo ukihanika. Mwena-ini wake Oburu Odinga ni araugire na njira ya ruo muno arauga ati kuria mwena wa Nyanza ni mekorete haceke kuona ati atongoria matiganite ari hamwe na mundu wikaine ta Tom Mboya, Dr. Robert Auko, mundu wikaine ta Titus Ofafa, former Homa Bay Senator Otieno Kajwang', devolution specialist onoria wikaine ta Odhiambo Mbai, ICT guru uria wikaine ta Chris Musando na mundu wikaine ta minister wa hau gabere Oro Ojode ni amwe a andu aria kwirikanite ati moragirwo na njira ya itekumenyekana kana njira iri na kiritha. Gukiri uguo magithii na mbere na kuga ati ni wega uthuthuria ukorwo ugitabanio kuona ati mundu wanarumwo ni kana mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukwa agiciria noyo. Koguo nikio arakorirwo akiendekithia uthuthuria mbaranginyo ukorwo ugitabanio. Stephen Kalonzo Musyoka mutongoria wa kiama kia Wiper oro hamwe na mundu wikaine ta Martha Wangari wa Karua ni amwe wa atongoria no aria maronekanire gukorwo makiuga ati hari bata a Kenya makorwo makimenyekana kana gukimenyekana niki kirarire kiria kingi. Na riu ningi
mĩario ĩno ĩkĩonekana gũkorwo ĩkĩerekerio kũrĩ thirikari, kuona atĩ nĩyo ĩrĩtwo ĩtabanie ũthuthuria ũrĩa wagĩrĩire gũkũ nake mũndũ ũĩkaine ta Oburu Odinga akiuga kuma mwaka wa 1960 nĩgũkoretwo na njũragano ici cia mahinda kwa mahinda. Page ya 7 ya ngathĩti ĩno tũrĩ ũhoro-inĩ ũyũ, bombers insurgents creep into Ogola's barrio. Nake mũndũ ũĩkaine ta minister wa defense gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale nĩarakorirwo agĩtheria rĩtwa rĩa mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogola. Kwĩrĩkanĩte atĩ tarĩki 15 mweri wa August mwaka wa 2022 2022 thutha wa gĩthurano kĩnene, mũndũ ũĩkaine ta Francis Ogola nĩekorire gĩterengeinĩ gĩa gũkorwo atĩ nĩatũmĩtwo nĩ kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ the security meeting, na makĩria kana security council nĩyamũtũmĩte kũrĩa thingira-inĩ kana kũrĩa mwena wa Bomas gũkorwo agĩthoga ithurano, na makĩria President William Ruto thikũ igĩrĩ thutha wake gũkorwo akĩmwendekithia akorwo arĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana CDF. Akĩaria na andĩki a mohoro nĩaugĩte atĩ mũndũ ũĩkaine ta Ogola nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩgeria gũthararia gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 president arĩtie ũyũ thingira-inĩ wa iregi, and I quote, agakiuga atĩ mũndũ ũĩkaine ta Ogola nĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete kũhũthĩka itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ nĩagarũra kĩndũ kĩũĩkaine ta kana nĩa overthrow kĩndũ gĩgwĩtwo victory ya President William Ruto. No gũkĩrĩ ũguo, Aden Duale nĩatarĩirie atĩ thutha wa gũikara thĩ na mũndũ ũĩkaine ta Ogola nĩacokire kũhithũka na kũmenya ũma, kuona atĩ nĩacokire nginya kuonio kĩrĩa tũngiuga atĩ nĩ messages iria tũngiuga atĩ nĩ cia andũ arĩa makĩrĩ igũrũ rĩake. Ririkana hau nĩho ndakwĩra atĩ mũndũ ũĩkaine ta Major General Kibochi nĩwe wakĩrĩ hĩndĩ ĩyo CDF atanagĩcoka kũritaya, na nĩwe wakĩrĩ igũrũ rĩake kumanagia na mũrutĩre wake wa wĩra, na kwĩrĩkanĩte atĩ in fact ona Ogola nĩonekanĩte gũkorwo arĩ mũndũ watete kiro kumanagia na pressure ĩrĩa akoretwo akĩheo. Ũhoro ũcio ũmũrĩkĩtwo page-inĩ ya 7 ngathĩti ya The Standard. Mũndũ ũĩkaine ta senator kana governor Nguchũngi Mũhera wa kũrĩa Siaya James Orengo marĩ na mũmbunge ũgwĩtwo wa kũrĩa Samuel Atandi mũmbunge wa Alego Usonga MP na ũrĩa ũĩkaine ta Samuel Atandi, nao nĩmarakorirwo makĩgitĩra rĩtwa rĩa mũndũ ũĩkaine ta General Ogola, magĩthiĩ na mbere na kuga atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ ũĩkaine ta Ogola kana kĩndũ gĩgwĩtwo ithurano ici cia tarĩki 7 kana tarĩki 9 mweri wa 8 mwaka wa 2022 nĩciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩeheranio na njĩra nene na rĩtwa rĩa Ogola. Kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũĩkaine ta Atandi, thikĩrĩria, nĩathiĩte kwĩ mũndũ ũgwĩtwo General Ogola kũmũhoya mũigana wa ciringi mirioni 2 nĩguo akorwo agĩkinyanĩria kambĩini ciake. No ũma nĩ atĩ Ogola amwĩrire we nĩ mũjeshi na mĩtaratara ya mbirarũ ndĩkoragwo ĩgĩtĩkĩria maũndũ ta macio gũkorwo makĩhanĩka. Koguo mũndũ ũĩkaine ta Aden Duale agĩtarĩria atĩ Ogola arĩ mũndũ mũtheru na mũndũ ũtendete gũkorwo agĩkuruhanio ũteti-inĩ. Page ya 7 ĩgatarĩria ũhoro ũyũ. Ngathĩti ya The Standard oro hamwe na ngathĩti ya The Daily Nation nĩcionekanĩte gũkorwo ikĩhutia na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Francis Ogola, na makĩria ũrĩa ũragĩkorirwo agĩthikwo mũthenya wa ira kũrĩa kaunti-inĩ ya Kisumu. Ũhoro ũcio noguo uhetwo warie page-inĩ ya kerĩ, ya gatatũ, ya kana na page ya gatano ya ngathĩti ya The Daily Nation. Koguo ndikũingĩra ũhoro wĩgiĩ kana ndikũingĩra ũhoro-inĩ ũcio ngathĩti-inĩ ĩno ya The Daily Nation. No ũhoro-inĩ ũngĩ ũrĩa wonekanĩte gũkorwo ũkĩhutia na njĩra nene, wrath of Mother Nature, death ruin script plays on, ũhoro wĩgiĩ mbura nene ĩrĩa yonekanĩte gũthiĩ na mbere na kũhanĩka ituri-inĩ itiganĩte. Rĩu rũhonge rwa ũrathi wa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ nĩrugĩte atĩ gwa kahinda ka thikũ ingĩ ithano ciũkĩte, Kenya nĩmeterere mbura nene ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkorwo ĩkiura. Maya mokĩte rĩrĩ maabitha a borithi na makĩria kuma mwena wa Lang'ata police station marathiĩ na mbere na gwethana na mwĩrĩ wa mũtumia ũmwe na ũrĩa kwĩrĩkanĩte atĩ akuirwo nĩ kĩguũ kĩa maĩ, na nginyanagia mũthenya ũyũ ndarĩ akorwo agĩkĩonekana. Kũndũ ta wa Lake Victoria, kũndũ kũĩkaine ta Siaya, Kisumu, Homa Bay, Kisii, Trans Nzoia, Baringo, Uasin Gishu, Elgeyo Marakwet, Kericho, Bomet, Kakamega, Vihiga, Bungoma, Busia, West Pokot nĩ kaunti imwe iria cia iria itanyĩtwo gũkorwo ikĩamũkĩra mbura nene na makĩria ya kĩboboto. Mwena wa Rift Valley, Nairobi, Nyandarua, Laikipia, Nyeri, gũkũ Mount Kenya, mwena wa Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Meru, Embu, Tharaka Nithi, ona kuo nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo gũkĩamũkĩra mbura nene. Gũkĩrĩ ũguo andũ arĩa tũngiuga nĩ atwarithia a barabara nĩmorĩtio, na makĩria nĩ rũhonge rwa Kenya Urban Roads Authority makorwo makĩmenyerera na gũkorwo makĩeherania na barabara ta ya Raila Odinga Road, na ĩrĩa yũĩkaine ta Mbagathi Road hau gatene ya Lang'ata, na ĩrĩa ĩ hakuhĩ na kĩharo kĩa Wilson Nairobi, gũkĩrĩkana atĩ nĩ imwe ya barabara iria cionekanĩte gũkorwo ikĩhutio na njĩra nene, na makĩria na mũiyũro hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo gũkiura. Page ya gatandatũ ya kanana ya ngathĩti ĩno, ũhoro
uhoro uria wi ngathĩti-inĩ mũingĩ, koguo nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia ũtorĩa ũgĩtũkinyĩire. Mũndũ ũĩkaine ta kana igoti rĩu nĩ rĩkĩtie gũikia ngono mũndũ mwene kĩrabu kĩũĩkaine ta Pokis Club owner na ũrĩa ũĩkaine ta Paul Wainaina Boyo, na ũrĩa kana marĩ hamwe na andũ angĩ atano na arĩa kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ makorirwo makĩhutĩkana na njĩra nene harĩ kũraga ũrĩa warĩ mũmbunge wa Juja kana ex Juja MP. Kwĩrĩkanĩte atĩ atano aya matabanirie ngerenwa Novemba tarĩki 19 mwaka wa 2013 2013. Nĩ gũkiuga nĩ cira ũikarĩte na mbere na gũkiuga atĩ cira ũyũ nĩ hĩndĩ ũrarĩkire gũthuthurio. Kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũcio kana mũmbunge ũcio ekorire haceke na nĩ thutha wa njohi ĩrĩa ahetwo gũkorwo ĩrĩ na thumu na kuonekana atĩ nĩ yakoretwo ĩgĩtinangia nginyanagia mara make. Nĩ mũcirithania ũĩkaine ta Korir ũrĩa ũrakorirwo gũkorwo akĩrekereria ũhoro ũyũ. Mũmbunge ũyũ na ũrĩa woĩkaine ta Thuo akorirwo kana pronounce-irwo dead kana kwĩrĩkanĩre atĩ akuire o hĩndĩ ĩrĩa akinyire thibitarĩ-inĩ wa Thika Nursing Home. Kwĩrĩkanĩte atĩ Thuo athiĩte haro hamwe na nĩ akorirwo agĩ-complain kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo kana mwene kĩrabu gĩkĩ oro hamwe na andũ angĩ matiganĩte, na thutha wake gũkorwo akĩnyua njohi yũĩkaine ta Tusker Light Beer ĩrĩa akorirwo agĩkĩnyua, na thutha ũcio thutha wa kũmĩnyua nĩguo ambirie gũthigina na njĩra nene. Kumanagia na hau rĩu nĩho ambire gũkorwo atekũigua mwĩrĩ wega na mwĩrĩ wake wakorirwo ũkĩmũtengeria na njĩra nene itemi-inĩ rĩake rĩa gũtwarwo thibitarĩ-inĩ wa Thika. Kwĩrĩkanĩte atĩ hau nĩho akuire, no na kwĩrĩkanĩte atĩ nĩ harĩ na mũirĩtu ũrĩa wakĩhũthĩkire arĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩwe wekĩrire njohi ĩno thumu. In fact kwĩrĩkanĩte atĩ thutha wa mũirĩtu ũyũ gwĩkĩrĩra mũmbunge ũyũ thumu nĩ acokire kũmũhe kĩndũ kĩrĩa tũngiuga nĩ the Judas hug, kana nĩ acokire akĩmũhug na nĩ kũmenya ũrĩa akorirwo agĩka. Koguo nĩ ũhoro ũrakorirwo ũkĩrekererio postmortem ĩgĩkĩrekererio ũhoro ũyũ. Gachagua and Sakaja campaigned ahead of the UDA polls in Nairobi. Ũhoro ũyũ nĩguo tũgũkorwo tũgĩtiriha naguo nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja nĩ augĩte atĩ we nĩ arenda gũkorwo arĩwe mũikarĩri gĩtĩ na mũtongoria wa kĩama kĩa United Democratic Alliance mbere ya gĩthurano kĩrĩa tũkĩrĩtwo atĩ nĩ gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩgĩtabanio maya magĩthiaga na mbere. Nake mũndũ kana maya mokĩte rĩrĩ, mũndũ ũĩkaine ta James Gakuya na ũrĩa nĩ mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo, onake onanĩtie kĩndũ gĩgwĩtwo interest ya kũrũgamĩrĩra kĩama gĩkĩ, na kwĩrĩkanĩte atĩ mũndũ ũgwĩtwo Gakuyo arĩ na advantage kuona atĩ nĩ anyitĩtwo mbaru kana nĩ anyitĩtwo guoko nĩ mũndũ ũĩkaine ta Rigathĩ wa Gachagua. Ririkana Rigathĩ wa Gachagua matikoragwo makĩonana ritho kwa ritho na mũndũ ũĩkaine ta kana ritho kwa ritho nĩ gũkiuga atĩ matikoragwo magĩkĩiguana, kĩhũthĩro rĩtwa rĩu, matikoragwo makĩonana mũno kana makĩiguana mũno na mũndũ ũĩkaine ta Arthur Johnson Sakaja na rĩu mũndũ ũĩkaine ta mũmbunge wa Rũgongo James Gakuya agĩkĩonania bata wa nake gũkorwo akĩrũgamĩrĩra gĩturwa gĩkĩ. Sakaja aheanire ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũcemanio na mbunge agĩkiuga atĩ nĩ arenda kũrũgamĩrĩra kĩama kĩa United Democratic Alliance kũrĩa kaunti-inĩ kana gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Macio no mamwe ma marĩa mamũrĩkĩtwo ngathĩti-inĩ citũ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩcokereria nĩ tũgũka kũmũrĩka mamwe ma maũndũ maya na makĩria ithurano ici cia kĩama kĩa UDA. Koguo ndũgetigĩre gũthiĩ na mĩtambo, gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV, nĩ tũracokereria rĩu na ndereba.